kana wathira riu okay njetaga mucai mwaka no wathira ningenaga maitia maku ndukiheaga kindu no agirwo karoraga thuri akuru kaukinyire hau ndi kaukekeje ta mucai tari mukuru ritwa riu mzai gonekagira ni undu wa riri respect ni respect arafu ingigwita mzai no menya no mwaka urute kindu no we no agwo riu guko kinengera kindu karora andu akuru tari kwaja riu na riu twina thiguku irari ho ndina kuigua ona na mweri imwe uri ohana ndirona tai otoke urithania renda igwo kigura mburi Golirio nani? Aigo no agora mburi. Otherwise thigo gyaku ikoretwe hana atia? Nie ndirio sawa. Na ndirakinyete hari go by the kinogi hau. Ndagethia soso. Ndagethia soso anyu aragire atia? Ndari na maundu maingi no kuhorera hau. Kuhorera hau. No ndirakimutwarire thiguku. That's great. Yes. Reke tutindike wira. Ndiroka no kai muhunu. Niki? Twambiririe ha turire ke 10. Thaa 10. Thaa 10. Twambiririe ha thaa icire. Nemo gutindika nginya thaa cigana? Nginya thaa 10. Nginya thaa 10. No ru mundu ubatire gukuria uguo ni nie. Atia. Ujuge atia. Ni gotobora. Nie atiriri. Atiri ona to kimakie. Tondu riu rariganirwa atiriri. Nie ndicuma iria nguru. Wanyita. Nie ndicuma iria nguru. Niona no thie thiko ithatu. Itari na bara ojaragia haha 3 days non stop itari dakira riu koguo heruka makio ni nie wewe igwire tha we uri atiriri we ni ugutobora nyamya ndaigure tuthuri turiaga rucini ithu turiaga gakiroko na tuthiria indo ici muriaga inyui tuthiria indo ici muriaga inyui turiaga macho rucini tari ukindoro guo na tandari akikiroko ngiuka kamacho tigeruta kiu nduriaga macumbe rucini magwika atia meke atia thiini wakwa iwongerere protein etia gwika atia ithi tugiye tubataraga hinya anyita yes hinya igu tubataraga koguo rucini no nginya diet yaku ikorwo na starch ya kuigana ngima rucini tikima to nginya ukorwo ati starch ri maki maini to nginya ukorwo na carbohydrates cia kuigana koguo gatigira ndaria marigo ndaria marigo ndaria ndoma na ndaria gikwa ndacoka ndaria greens wanyita ndanyita ndaria greens ndacoka ndanyua coffee ndio kuiga de chonjo kabisa leo ni de haha ri bitu gutwara no guo ongiaragia ni ukihuraga nyimbo ngiukiraga ga dance kaikarathi weo wewe arongera ki nie wale agi nie ena andu hendagio juice ire yake go hau muci ni wanyua okautu ogiuka ni wanyua juice yake kwa okaira ni ego muraguo oguo ni njega no mya juice yake kwa ni oka ni ndoka ni no mya nigugwitiria kiria ki Raji wedo kama kene gugwitiria ndina thina Raji no na njira tiriri tiriri wongira juice yake woka wira ni thakame no hiyo ndukamake ndirarega no ni kuhora na iheja kuhora ni kuhora na iheja ege thana turite wira riso jo ajwa kiguo go tone jo jo ajwa kinugi ne igwari na githita igamurio no gukwira ngure Nairobi acha manyo cio wako ari ndaigwa nywa juice yake gwa ucio ni ndiramenya mathani murore turonge ago murore guthiaga mbere yakwa Ndiye ndagika 10 na inya na tararia uhoro wa thaa thita mathaa ukimenyithio na Equity Bank riu no wamukire runi uri hari uri hau rwa gukwamura ugicokia ciana cukuru na njira ya kuhura *247# kana gutumira Equitel kana gutumira Equity mobile app witie runi rwa na ihenya ndurabatara kuihuria form